Ametupeleka mpaka kule Mexico. Yes. Kathio maina nyimbo icio pasua acio cio cindi andũ acio nĩo maina mena makobia mengĩ maina makĩrũgarũga ũguo. Matiũĩ kũina. Wĩtagwo Nakuru. Akarũgarũga ũguo. They are very lazy people there. You jump like a cowboy and you think that you are doing so well. I think that anyway na rũngĩ rwa rwa mũthemba ũcio nyimbo cia andũ acio. Ah, ciĩkuo. Ĩni. Tondũ andũ acio nĩmetĩkĩtie mũno ona ũngĩmarora thenema ici matũrehagĩra rĩ, they are very lazy. Cia South Africa. Ici cia kũrũma mainaga na makobia makĩrũga. Makĩnyitanyitaga ũguo. Manyitĩte ngobia no nginya anyite gĩkobia mũndũ cia kĩno. What is wrong with them? Naguo mainaga very fast music. Na nyĩmbo njega mũno cia kũhũrithania magũrũ mũrĩ andũ ethĩ. Ti mĩaka itũ. Yes, rĩu ici- Acha, ithuĩ mĩaka itũ nĩ ũgũthiĩ kũhũrithania kũgũrũ kwa left kũrege gũcoka. Rĩu ici rĩ, nĩcio rĩu wĩ kũrĩa gĩthaa kĩa kuma thaa inyanya-inĩ rĩ, rĩrĩa ũroneka ta ũnyitirwo wega ũguo nĩ kamũtĩ rĩ, Nĩguo. ũkĩenda gũcomoka ũguo rĩ, rĩu DJ yaũithagia icio. Ona ĩngĩ mainaga tũinaga tũkĩoya moko Wĩtagwo, ũguo. Bas. Na icio pasua nĩ aciũĩ mũno. Either athimagĩra ũguo tondũ ndanakorwo ho akĩhũra. Either athimagĩra gũkĩria andũ. Yes. Ataimaga rĩrĩa maramenya atĩrĩrĩ, rĩngĩ Mansa imwe ena ngiri etigĩria. Nĩguo. Na nĩ arenda kũinũka. Nĩguo. Rĩu amaroraga makona nĩ thaa inyanya nĩ thaa kenda ĩrorete. Andũ onake DJ ndakĩendaga gũgĩtigwo e wika. Aca. Endaga gũtigwo e wika. Tiga ona nĩ andũ angĩ ndĩronire DJ nĩ aramakia rĩ. Ũcio anga ndararĩ DJ. Ũcio Nĩkĩ? anga ararĩ mwene. Nĩkĩ? Ndũngĩhũra nyĩmbo atĩ ũkamba ũkahũra gospel. Na nĩ kĩrabu. Wanyita? Ũkaingĩra mũringĩ mũgithi. Ũgoka rĩu ningĩ ũkahũra nyĩmbo iria cia tene cia kĩrĩa. Cia Sijui ngogoyo. kama unaelewa. Ndĩranyita. Hiyo hiyo mimi niliona ni kama mwenye club. Na niĩ tarĩ mwene kĩrabu. Do you know a DJ is supposed to mix? Not just a one genre of one genre of No. music. Aca. Play and next. Nĩkĩo wĩ hau nĩgetha ũmixĩre Atiguo andũ. Pasweri. Nĩguo. Wĩ hau nĩgetha rĩrĩ. Atĩ thaa ta ici no ũtũhũre rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a. Na githĩ tiguo? Ũrũtukanie na rũu rwa Mexico. Na cingĩrane. Nĩ tiguo? No ndũngĩhũra ndahunyũkĩte kuma kwa Waing'a. Ũthiĩ wa Julia Rusi. Ũcoke ũthiĩ Abimeleku. Ũcoke ume hau. Tĩrĩ ndanyitĩtwo nĩ marũa ma mwathani. Umai, umai, yes. Ndĩrona. Ikerutũrũrwo. No, that's not a DJ. That's not a DJ. Cio mũndũ ũbatiĩ kũhũrwo And let me makobi. tell you, ndonire andũ mambĩrĩria kuma. Nikaona tu watu wanaanza kutoka na ngigua andũ mambia kunegena, ukaigua no ngigua mũtumia ũrĩa ule DJ anacheza magoma zinakaa namna gani. Na nĩ mũtumia wa rika rĩakwa. Ndĩrona kũmenya mũndũ ũcio nĩ orĩte biũ. Biũ. Nĩ harĩ rĩrĩ. O DJ nĩ arĩ mũhũrĩre wake. But ndũngĩhũra nyĩmbo tarĩ Tarĩ nyĩmbo cia gwĩkĩrwo back to back, tarĩ kaseti. Tarĩ ceceni. Yes. Ndũĩ Wanguni ndangĩhũra rwĩmbo rũrĩa rwa Gatutura rwĩtagwo Gacũnĩ. Aca ndangĩringa rũ. Ndangĩhũra rũu tondũ mathaa make. Nĩwona? Ũrahũra nyĩmbo tarĩ ceceni. It cannot be like that. No. Nĩendaga kaũndũ kau. Imũthombocanio. Mũthombocanio wĩho. Mwega. Ka BPM keho kaigananĩirie. Mũndũ endaga ũkamũtwara bũrũri wothe, kũndũ guothe. Akaigua igani atĩ no mũmixere rwĩmbo rwa Christina Shusho. Ũguo waiga. Rũingĩrane na Gacũnĩ. Ume Gacũnĩ. Ume Gacũnĩ. Ũthiĩ kĩrĩa rũrũ rwa Setit. Of course. Kana wĩkĩre na Kĩndumbe. Na ithiĩ ithiĩte wega. Na maisha inaendelea. Waimara Kĩndumbe ũtũcokie ningĩ he Wanganangũ. I'm telling you. Ũkiuma Wanganangũ tũhutithĩrie UB40. Kĩũndũ kĩa mũthemba Kũu ũcio. tũtingiuma. No rĩu ũngĩtuĩka atĩ wahũra rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo atĩ arũme hau nĩho tũrĩ. Hatuwezeki, ũkiuma hau ũgathiĩ Ben Githae. Hatuwezeki, ũkiuma hau ũgathiĩ Thuna. Rwa Makibi. Tutaboeka. Ũgũtũinũkia. But anyway, o rũngũ na mũgwĩre. O rũngũ na kĩ? Na mũgwĩre. Na mũgwĩre. No nĩ DJ nĩ mũndũ wa bata mũno. DJ nĩ mũndũ wa bata mũno thĩinĩ wa setup ya entertainment. Akoragwo e sawa, agakorwo e chonjo. Enda DJ ningĩ ũrakĩmenya ona ũratwarana na ma occasions. Na mũndũ nginya ũrathoma rĩrĩ crowd ũrĩa ĩrenda. Rĩrĩ ndũgĩ no ũgĩte ndwĩona DJ nĩ metagwo nginya mathiko-inĩ. Tha DJ yekĩre rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo afadhali venye ulikufa. Ndiũĩ kana nĩ ũrũĩ. Afadhali hivyo ulikufa. Mwĩ mathiko-inĩ. Kana wete DJ ambie gwĩkĩra karwĩmbo Kana karĩa. kana rĩrĩ. Yes. Kana nĩ ũthoni-inĩ ekĩre rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo mũtachana tu. Yes. Eh. Ah. Ciorĩa kũhũrwo nginya kũu. Agũkwanũrwo. Wa- O nginya korwo nĩ DJ ũramenya ũrĩa areka. Yes. Na ũyũ witũ nĩ tũmũkenagĩra mũno ithe wa ndũng'ũ. Ii. Ah, nĩ tondũ nĩ atũtindĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire. Oh yes. Ĩni tũtwarithagia ũrĩa kũrĩ. Baba Doche. Rĩu twakinya hau twĩkwĩrĩria haha kĩrĩa mũthoni ũkorwo ũkĩmũnengera ucukani rĩ hau tũrorete kĩndũ ta ndagĩka 20 ũguo iroka rĩ. Yes. Ndũgũka tũtwarithia rĩu wega ningĩ tũharie Marieng. in a sober mood. Nĩgetha tũtigakiume igũrũ tũke tũthome matangatho ma kĩrĩa ma maũndũ mwanya mwanya na marĩa ma andũ arĩa mahurũkĩte. Ĩni. Kama tunatoka huko juu sasa si utatupeleka hapo na Ta balance. Balance na ndũgecirie atĩ ona nyĩmbo ici cia kĩrĩu tũticiũĩ. Nĩ wega ũgaikara ũgĩtukanagia nginya icio ciana kĩa rĩu. Set it. Nyĩmbo nĩ tũciũĩ. Uzambi. Ai, icio na nĩ ngũrũ. Haya. Eh. Icio tũmwĩre icio nĩ hĩtũke rĩu nĩ mahinda. Ah, ĩni. Tũmwĩre angĩmenya. No ndũĩ ngwĩciria ndaceraga harĩa kĩrĩa TikTok. Au ndangĩmenya maũndũ. Thiangaga Harĩa niĩ ndĩ trending. ũramenya rĩu no nginya ndingĩenda ningĩ ndengerie Maasai Nĩ gĩtoero. Amene vintage buddy. Gĩtoero thaa ici arathikĩrĩria nyĩmbo cia mũka. Ĩ hau throughout. Rĩu etha acimenye. Nĩkĩo ũraigua akiuga atĩ Ũzambi. ũzambi atĩ rwĩmbo rwa ndũkahũre rũu nĩ rũhĩtũke nĩ ihinda. Ah, rĩu Ta ndingĩra. tũgwetere kamwe ka latest ga thaa ici. Karĩa gekuo thaa ici Maasai. Kamwe tu. Pasue. Endia guoya. Pasua. Siwambie ukijana. Hebu taja moja. Simwambie ukijana. Taja Ah, moja. tũrĩ Simwambie mũceria. ukijana. Tagũtha Tũrĩ mũceria. ona ndĩrenda rĩrĩ agwete kamwe latest. Simwambie ukijana. Ĩĩ. Nĩ ũhoro Tũrĩ gũceria. We amba ũthikagĩrĩrie nyĩmbo cia wa mama. Ai. Amba ũthikagĩrĩrie nyĩmbo cia wa Gĩtoero mama. tũrĩ gũceria na mzai. Yeah. No ũhoro we. Nĩ mũ vintage buddy. Ĩhĩ. Eh. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ na kũrĩ ũguo Kilimani Westland. Tinda o hau ũkiuga gweta karĩu atĩ ka thaa ici karĩa kara. Tinda o hau. Tũrĩ mũceria. Tinda o hau. Ũkiuga atĩ gweta kamwe karĩa kareka atĩa. Ĩni. Ona ndĩra ona ũtwĩkĩrĩre karwĩmbo karaiga atĩrĩrĩ. We zombie. Wanyita. Ĩĩ. Wene karwĩmbo tu kamwe ka Diamond. Ehe. Karĩa kamwe karaiga we zombie tondũ nĩ tũingĩ tugaga ũguo. Ĩĩ. Tondũ we zombie. Haya. Haya sasa. Nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ ningĩ tũman Simon. Andũ-inĩ haka tangetwo MC Gĩtoero. Thank you.